na iguru ndira tukote kundine amahoro tukote kundine ya faida no horose no kore kwe abi kore no atumia itu no nducio uri asira ni tondu waku nani ugo mwetekere kunyitanire wega mahoya-ini ngoro yaku meciria maku ikoro mahoya-ini ikoro-ini wa uthaithai na horo ucio ni gukorwo wi mwega nawe wi mwagiriru maandiko moigana Ayahudi makihumba makonia na magicoka makiitiriria muhu makirira Ngai wao ihinda ria thikũ ithatũ na tondu matuĩrĩirwo kũninwo Ngai akigarũrania gũthira kwao akimandĩkĩra gũtũũra na ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra gũtũũra ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra mĩciĩ itũ ĩtũũre ũyũ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa Ngai witũ ekwandĩka anake aitũ matũũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reke mata moko makinye nginya haha nginya haha ũguo Oh yes. Haya, nenda bugo kakoke mbere. Oka moka ibere. Oka moka mbere. Mutukateri. Reverend Maina, mundu na bendera. Reverend Maina wa OTC. Abataha iguru. Abataha iguru onayo. Nani hiyo guo guo, nani hiyo guo. Nani hiyo guo guo. Ago kanida. Asante. Kama kuna mtu ameketi tafadhali naomba tusimame. Kama kuna mtu ambaye ameketi ningeomba asimame, sababu naomba kila mtu asimame ndio tupate wimbo wa taifa na mambo itaendelea sawa sawa. Excellency mwathani arogocwo ona ndikurorete na kuu rero ati nĩ wega ũkĩorogame haha rekei tũhũrĩre ũmũthĩ ekathĩ-inĩ ya ũtungatĩri ũguo ngũmwĩta Pastor Dorcas manyitanĩre bendera ĩyo wega na Reverend Maina wa OTC tondu ithuĩ wa gũtĩo ndagĩbatiĩ gwĩtĩo ĩyo wa gũtĩo ndabatiĩ gũtĩo ena ngathĩ igĩrĩ ena ngathĩ ya mũtongoria na ena ngathĩ ya mũtungatĩri ũguo hau arũgamĩrĩire ũtongoria na akarũgamĩrĩra kanitha wa Mwathani. Ugai Ngai arotĩo rekei tũgĩe na rwĩmbo rwa taifa o mũndũ nĩ arũgame na arũgame wega. Inasio manatembea sasa, naomba tusimame tupate wimbo wa taifa. Wapi shangwe na vigelegele?
Wapi shangwe na vigeregere tena? Asanti, asanti. Maro gamete hau oro uguo, na we rogamete hau ori oro uguo. Gwende tugie na mundu umwe haha ndudu-ini ya thĩnjĩri Ngai. Ndĩrenda ũmwe wakwa kwamba gũtũinĩra rwĩmbo rũmwe rwa mahoya nĩgetha Reverend oke ahoe. Archbishop watika nĩ ũkũinithia rwĩmbo rũrũ, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩa rwĩtagwo no ũkorwo ndũkũrũmenya no ũtwarane naruo wega biũ, tondũ rwĩtagwo Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra o mũthabibũ ũrĩa wahandire, tondũ thũ ciothe cioete mathanwa na hiũ iteme honge na cionore magoko maguo. Na ũmũthĩ tũratangatha tũtikũnũrwo, Ngai ameni. Ũmũthĩ tũratangatha gwĩtagwo atĩa kũrengwo, tũtikũrengwo honge citũ, Ngai ameni. Ũguo tũkĩina rwĩmbo rũu ngoro-inĩ yaku thĩinĩ rũkorwo rũkĩina rĩmwe, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Acio mena mic mwĩtĩkĩre kũ-back Archbishop. Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesalimia kanisa katika jina la Yesu. Nawambalia moko maku na iguru. Nigetha tuthathaie Ngai. Nigetha tumuhoe atwetekirie twaikare gĩikaro gĩkĩ. Rekei tuhoe. Ndenda werera movement inyie. Warugamite urugameho. Ukano turie maru nigetha tuhoe Ngai. Onyite na guoko jikage nawe nekue muti wakwa wa meru
nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani ndũgathiga harĩ wenda mwana riri wa igũrũ ũrĩa oya ũrĩta gĩthonai ũngĩona ũrugire Jehova Mũthamaki mũnene kĩgongona gĩtheru tũcemanĩtie itũũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ tũgacemania standum ya Kamũkũnji nĩgetha gũcemanie na ngoro citũ ũtũrekere mehia mothe marĩa ũngĩtuona namo ithuĩ twĩ haha gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai tondũ nĩ ũtũĩ na tũrĩ arata aku na tũrĩ ciana ciaku cia kĩgongona amũkĩra kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkũrutĩra Jehova mwega tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia Jehova Mũthamaki tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma na ũhoro wa ma ndũngĩkorwo ngoro-inĩ citũ tũrĩ mũrĩithi mwega tũrenyihia mbere yaku kĩgongona gĩtheru nĩgetha tũrekere mehia nĩgetha tũtherie Jehova mwega nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe ciana iria gĩikaro gĩkĩ cirathime anake marĩ gĩikaro gĩkĩ marathime airĩtu marĩ gĩikaro gĩkĩ marathime athuri marĩ gĩikaro gĩkĩ marathime ona atumia no tũrĩ ciana ciaku nĩtwanyitĩra itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesũ nĩtwakũĩka kĩgaro gĩkĩ na thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ nĩĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ mĩbango ĩgĩangwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa kanja gĩkĩ nĩtwaregana nayo mĩbango ĩgĩangwo nĩ ngoma nĩtwamĩthoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkũhe Jehova mwega thamake Jehova ũtawale tũtungate na ũtuĩke maũndũ mega na manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ